Ngwenda kuga tukite nigetha tuhoere mugumo uyu wi haha nigetha turathime warikia kurathimo twitikirie andu a barabara mathi na mbere na gutema muti ucio tondu korwo no mateme muti ucio utarutirwo magongona no kuoneke mathara maingi muno thiini wa iria ino. Miti ino ya mugumo haria wamera ukoragwo wa athuri ma Gikuyu na njuge kuma tene niho athuri mahoyagira ngai wao ni undu ngai athuri ma tene metikitie muti wa mugumo niguo hau niho ithagu ria ngai hau niho mangiuka mahoere na mathinjire mburi na mahoya ngai ni amaiguaga tondu ni mahoyaga mbura ikaira makahoya kwina thahu thiini wa itura riri na ugathira na nikio tukite turi athuri aria amure na athuri amehingite tondu twihungite thiku mugwanja mundu atari akinya kwa mutumia wake mundu atari ekate nigetha etherie tondu aha turi ni handu hatheru ugu murona othe turigiceirie ni handu sacred uguo aha turugamite handu hatheru no toria Musa nake eri aruta iratu nigetha ona kihinga giakana mwaki ni undu handu hau na hatheru athuri a meima haria mutiini uria mambire kuruta iratu nigetha tumahe mburi maingire hau mataire kiratu na kimwe ni undu ni handu hatheru. Mburi ya mbere twathinja mburi ithatu mburi ya mbere tuthinjagira ngai nigetha itwoni na ndogo ngai netikira muti ucio temo na nigetha etikira mburi iyo igacino na guti mundu ungitikirio kuria yothe ndogo iroreta iguru na noguo eka uguo ni atwitikiria muti uyu uthinjirwo mburi na wacino na ndogo yathi na iguru. Mburi icio ingi igiri ni cia kurio ni undu athuri aya maimite kurehu no nginya mangiria kindu makiuma guku uguo twina mburi ciao igiri cia kurio nigetha makiinuka makorwo ngoro ni theru tondu ngoro ingikorwo ikundikite hau hatire kirathimo uguo tukite kurathima muti ucio na athuri mainuka makomete na athuri a muramona othe ni athuri mehingite thiku mugwanja nigetha matuike atheru. Twarikia kuria nyama mahindi ona nyama ingitigara guti mundu ukuaga tucinaga ciothe igatuka muhu ona ngui tinjitikirie ona mahuru na riu atuikara thi tukiria nyama tondu ni tukuria tuguikara mahindi macio matigara na nyama twicitware riko ni undu wakua wathi gutwara thahu na nokio ona haria hothe harathinjirwo haria egukorwo hena igongona na kigongona kiu ona atumia temetikirie guka thiini wa kigongona kiu ona aria ange mekuria mangiyoka nyama ni athuri anake matakinyite miaka 60 70 ni tukumahe no mekurire waha na guti mundu ngima gukuna nyama na twatu kurathimo